kare wina ko kare wigeire ka thigoko kamwe no wenyure igithie na kamugunda kau kangi uhuthire na kare kangi wetigerie ni undu wa next year no na ndagiciria atiri thigoko yukaga na igathira niguo thigoko actually mundu ucio wa thigoko ukorwo kuo wiki igiri wiki ya kuma mweri 20 ya 24 25 nginya kindu mweri 29 hau uguo na hale twarogia mwaka koguo mundu ucio guka in a short time uthire na bado tutigo tugikatea na biro itithiraga na ndreciria atiriri wanjira angoro ni taru angoro ndirabagite guthie thigoko ri ndinie kanyamu kanini njigithie niguo raiga na uraigithia na mundu araigithia na mbia cigana ithuĩ twĩ na brot cia ngirigana mũrĩa 45 gutigirira gutire mundu ona mwe turatigana thutha niguo ati we wina kanyamu gaku kanini tutiragutigana thutha na to ati ngiri 145 ungikorwo ndoi nacio ciothe ni tukoragwo twi flexible na flexibility ni kumaanisha atiriri kanyamu karia kanini wina kori karia kanini wina ko no uke guku gwa Fahari Homes na ututaririo twire atiriri ni ndina ngiri ciakwa 50 ndina ngiri ciakwa 70 tugutirithania atia na thafari ya bagi o haria gutuhurira namba itu ya thimu na ungijitikiri no ndimaririkanie ira niyo 0704 000 111 ni ndiona kuria kithioko nikuo guku nikuo kithioko guku ni kithioko na mugunda niguo cio na ongira mugunda ucio ni mugunda mwega cio ni aria makoretwo magithie mugunda na ni mugunda red soil na mugunda mwega muno very fertile virgin land mundu ukorwo akigura mugunda uyu ni mugunda ungigura na wambie kurima na uria tugaga bwana Njoroge haha uguo ri kurima to kuga ati uthii urime for sake thaici ni ihinda riega ria kugura to ni ihinda ria kimera na ihinda ria kimera ri no ugure no hande indo ciaku gwakinya ni ihinda ya magethari ona kanyamu kare wakorwo ukiendia ri no ukorwo gikatia ukiibaibiriria kuriha mugunda na tariu kwa muhano kundu guku ni gukuraga njahi ni gukuraga njogo ni gukuraga yellow beans oho ni gukuraga indo ta mbembe koguo the moment woka ona waigire deposit yaku and we mean it tondu turona andu maragakorwo makirima na tariu ndathire mwena wa makutano na agikora andu me busy ku makihanda na ngigwa ndi encouraged muno koguo nyambe njuri atiriri ingire deposit no wanjira kukuringana kira ndina kio muko ndigate ri no njuke na thie na mbere na kuhanda anytime ono ngigo tugutige mugunda wambie kuhanda no tugutige wambie kuhanda from there koguo ndi wakinjirie kwanjira kukuraga yellow beans njogo ni ikuraga kwina njogo kwina ndengu njahi na kwina njahi na oho kwina njogo ni twakorwo twacigweta na mbembe ni ugukihanda onakuo riera ria kundu kurihana atia munana guku kithioko riera ria guku ni kundu friendly wa mbere no nyende gutariria ati guku ri tukigura mugunda ithui bwana Njoroge tukorwo twi customer number 1 toba kuyuria atiriri ni ndita CEO wa Fahari Homes ri ingiheo broti guku ri no njake no nime kungindeithia atia icio nicio ciurire tugaidagi ni kutukugura na handu hothe tutigagirira ati ni twagura mugunda uria tuguka kurehe haha tutigagirira ati maundu macio mothe ni mekitad for wa mbere muigithia ona akorwo akigura na ithuĩ ni akahota gukorwo agiaka muciĩ wake wa keri no ahota gukorwo akirima wa gatatu ni kundu kwina security that means kwina police station taru tugithie aria tugathi na umwe wa kithioko ni ugakora police station hal tukaingira hau kithioko shopping center ni ugakora kithioko kwina mathibitari hau hena level 3 hospital and number 4 ni kundu kwina good access roads ati ona koura ihinda rĩrĩ ya burari ni uguhota gukorwo ukiaccess mugunda waku wega na wake na guo wakana ni atiriri kwina mai na thitima bacio mundu bari tukorwo tukirora ta njira atiriri mugunda uyu tondu mugunda niki kingituma mundu other than amenity iria cie hakuhiri niki kingituma maundu maturari uhoro wa social mundu guthie kugura mugunda kithioko wa mbere ni kiuria kiga kiu bwana Njoroge njugaga there are so many kwi factors iratuma andu magure migunda niguo na number 1 he kindu gitagwo social issues turakorwo okiuga na social issues ri turario horo wa maundu maria merigainie na meikaranirie itu maundu maria matuhutia correct number 1 he kindu gitagwo independence na independence ni rewena kanyamu gaku
gutari mundu murorania kiuria ati ungiwa ni ukwendia kana ni gukahuthira ringi kuona mbia ni gucuria gataito kana ki gutiri mundu ukwira atiriri taito ino ri no tuhuthire kuona mbia wa mbia mwambi kuhanta moko katia kugucania wakeri ri micii ni ikoretwo na maundu maingi muno ona ungithie magoti-ini ma environment macira maria mekuo maingi muno ma migunda ni macira ma micii indo ta succession issues andu matiraiguana wakora mugunda uria uragayo kora twika ithu twari na munene ni ndari na munene gukira ari angi gwako kwena macira maingi muno koguo mugunda uyu uturaga uri ritwa-ini ria guka wanyu kana ringi ria muciari na muciari ndakiriho koguo wakora mugunda uyu ri ndui guteithia number 2 ni wakora ringi wina ciana ci hau ringi he mwiri uria turere na ciana ci hau ni maingatirwo kwao ugakora ndari na kindu angihota gukira ciana atiriri ati giki nikio kienyu ona matigira mugunda uria gairwo ri egotiga makirwa na mamawe na tatawe kwanja icio haro cia micii cigite muno na nginya njigua macira maria maingi makoragwo magoti-ini ni megie uhoro wa migunda. Very true. Haya accessibility na proximity ya magithioko na tauni iria tungiuga nene cikuhiririka na city wa mbere ingicokia kiuria giaku na kunjuria atiriri mithire ya kithioko ri one tuguthia atia one very good nigetha mundu akora kimenya atiriri kithioko ni ha migunda no itu ha na do accessibility ya migunda eno ihana atia one kithioko wauma Thika ngohopu mwirori mundu othe aturani haria Thika eri wi Thika tauni uguthi na barabara itagwo Thika Garissa Highway na Thika Garissa Highway ri uthia turathi na kundu gwitagwo Kirimambogo waima Kirimambogo guthii nginya kundu gwitagwo Matu kuma Matu guthii nginya kithioko ni kindu ndagika 15 wakinya kithioko shopping center mugunda witu wingiraga on the left ya rami uthiete na Garissa ri ni mwena wa left wingiraga on the left ona ungiriria haria kithioko level 3 hospital iri tondu tukithii mugunda-ini na aria tugathii muthenya wa rucio ni magaconfirm uhoro ucio tukahitukira gate-ini ya kithioko level 3 hospital niguo waingira na barabara iyo uguthie for only like 3 kilometers mugunda witu wi hau na ni mugunda wa Red Soil na migunda itu ndirikiriga no ngioria mundu wa motorbike hawa gutore kwi mugunda wa fahari ndangirigwo kumania na hau uguthie na barabara ithondeketwo wega muno bwana Njoroge very good access roads ona kungira mbura ni uguthie nginya mugunda wakeri mugunda ni witu tuthondete tugathondeka wega biu ugekirwo beacon nigetha gutigirira ati ona waingira mugunda ona watu weka plot identification ni ugukinya beacon to beacon to beacon to beacon wone plot yaku ya 50 by 100 eigana atia hekiria ndona andu makijuria na ndiramenyaga kumbe mwirori ni aroraga ciuria nginya find details neighborhood yaku ihana atia thengi kio ni kiuria kiega muno ati ndagura mugunda kithioko ri gukora andu mahana atia guikarania nao atia na ni andu kana andu mungihota gukorwo mugikarania nao kio ni kiuria kiega wa mbere ni nyombe confirm ati andu aria mekorera andu friendly na ni andu welcoming tondu ni kaingi ngiuga ni ndindana kuu muno na tuikaranagia nao muno na ndanakwira kaingi ati nginya mitandao-ini yao WhatsApp groups na ni andu friendly muno njugi uguo ni andu accommodating na oho nitwendetie faces iganona na aria makoretwo makigura no ma witness ati ni mandu aria mekuria uguo ni andu welcoming ni andu mendete thayo ni andu ona woka ona wenda guteithio kaundu nio mari kururagira tariu he mundu athiete gutema muti mugunda miti no tugetigagia athie gutema muti akirwo ndangitema miti gutaheanitwo rutha ni moyo ku ni kwao ndahurirwo thimu ngiro he mundu ndagutema muti ndahavire ru nginya kuhurira customer uria gurite broti area na muti ucio nigetha ndimurie kana niwe wi mugunda tondu they are protecting indo ciake cia neighbor ya woka koguo ni andu murahota ko integrate na mugakorwo mugiteithania oho na aria makoretwo magiaka ni nyote magikorwo magiteithania muno thiini wa waki wa nyumba ciao ugakora ringi ni kurathio kaiga okoina hurubaro ciaku wina tu material twaku wetigiria ni megukorwo magikuigira wega muno na ni andu very honest na ni andu na integrity koguo gutiri kindu giaku kingihutio gutiri mundu ya kindu giaku ogiya kindu giaku koguo riria oria wathi watwara kindu giaku hau uguo
nĩ kũndũ very friendly, kũndũ habitable. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ maroka thigũkũ makĩria arĩa makoragwo kũrĩa Majuu. Nĩ hĩndĩ mokĩte thigũkũ. Nĩ ũramona nginya ona mwĩhumbĩra nĩ ũrakwĩra mũndũ ũcio ndaikaraga gũkũ. Na no confirm ũguo, tondũ tũthiĩte na ingĩ mũgũnda. What about them? Nĩkĩ wĩna kĩo kĩao? Kĩndũ ingĩenda kũma encourage, ingĩ wĩhũra twĩrorera umĩte thĩ cia na nja, ingĩkũ encourage na ngwĩre atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũka gũthiĩ site visit ũtegũtũmana, ũke wĩonere na wĩigithie na ithuĩ. Na no wega confirm atĩ nĩ nyonete mũgĩũka na mũgoka na njĩra nene mũno na ngatho nyingĩ kuma gwa Fahari Homes, na oho ta kũrĩa mwena wa Makutano ndĩronire aigithia igana erĩ maumĩte diaspora arĩa maraka, na ndĩrona mageria gũtindĩka mwako na ihenya matanacoka, koguo nĩ ngatho nyingĩ ngũcokia. Na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ site visit kũrĩa mwena wa Kithioko na kũrĩa mwena wa Makutano, na no nyende kũkũ welcome ũke tũthiĩ site visit, nĩgakorwo ngĩtwara andũ mũthenya wa rũciũ nĩgetha wĩonere mĩgũnda ĩno tũraria ũhoro wayo ũrĩa ĩhuana, ũkorwo gĩka plot identification na ũkĩmenya plot yaku harĩ ĩrĩ. Koguo ihinda nĩrĩo rĩrĩ, karibu sana gũkũ gwa Fahari Homes. Na andũ acio diaspora rĩ, njiguaga by the way nĩ hĩndĩ wanjĩrĩte wĩna taitũ. Taitũ nĩ ciaheanirwo. Good, thank you mũno, ona nĩ ingĩariganĩrwo na nĩ ũhoro mwega. Mũndũ wothe ũgũrĩte na ithuĩ mũgũnda wa Tulivu Garden Matu, taitũ cia ofici. Na arĩa magĩrĩte taitũ no maconfirm ũhoro ũcio, tondũ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũkenagĩrĩra ta rĩrĩa tũrahe aigithia aitũ taitũ. Na ngũcio tũkoretwo haha Bwana Njoroge kuma Januari, tũkĩte tũtwaranĩte o mweri na no taitũ ciauma tũkoretwo tũgĩtarĩria tũkĩ-invite aigithia moke magĩre taitũ ciao kũrĩa gwitũ ofici. Koguo mũndũ wothe ũigithĩtie na mũgũnda witũ wa Tulivu na mũgũnda ũcio nĩ wathirire, tũgĩcokia ngatho mũno nĩ arĩa maigithĩtie naguo na title deed cia ofici. Koguo oĩko nĩ ũigithĩtie na ithuĩ mũgũnda ũcio wa Tulivu Garden ũkogĩre title yaku kũrĩa gwitũ ofici. Nĩkĩ kĩratũma mũ stand out tondũ ndĩroria mũndũ wothe Kithioko ndĩrerwo nĩ gwa Fahari? Nĩkĩ gĩkĩmwĩkĩte? Nĩkĩ mĩgũnda yanyu mũmĩkaga kana nĩ atĩa mũmĩkĩte nĩgetha andũ makamĩonyithania na itũra? Nĩyo nyonaga o kambuni ĩrĩ kũrĩa yendetwo mũno. Nĩkĩ mwenderwo Kithioko ũguo? Nĩma ũguo njĩtĩkania nawe atĩ Kithioko nĩ synonymous na Fahari Homes, na oho na ĩko kambuni ingĩ no cikĩingĩrĩte kũu, na nĩ ũndũ mwega ũcio. Wa mbere ithuĩ nĩ ithuĩ rĩa mbere kũingĩra Kithioko. Gwĩciria nĩ ithuĩ discover area ĩno nĩ area productive, nĩ area njega. Na wa kerĩ gwakorwo nĩ kũndũ accessible kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũciĩ mũnene wa Thika, na oho gwakorwo nĩ affordable. Nĩ ũrahota kwĩnyitĩra gaburoti gaku ga 145 na kũmaanisha ũtarĩ nacio ciothe rĩ, no ũkĩ ũrĩhe kĩndũ kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo. Mũthenya ũngĩ Bwana Njoroge ũngĩrora tũraragia Matu ũhoro wa 178. Ũmũthĩ no confirm tondũ kambuni ũcio ũkaga kwendia mĩgũnda haha Matu. Tũraria ũhoro wa 300,000. 300,000. Niĩ tũraria nawe Bwana Njoroge ndanendia Matu ciringi 130. Ona ndanendia ciringi 80,000. Na mũthĩ tũraria ũhoro wa 300,000. Meaning mũndũ wothe waigithirie brot, wagũrire brot kũrĩa mwena wa Matu, tũraria ũhoro wa 100% return. Nĩ double-ĩte. Wagũrire 130,000, ona actually nĩ makĩria tondũ tũraria ũhoro wa 300 plus. Ona gũkũ mwena wa Kithioko rĩ, Bwana Njoroge nĩho tũrorete, tondũ ngĩrora ũrĩa ngũkoretwo ngĩgũtarĩria twambire na 95, tũkĩte 145 na ũmenye ũyũ tiguo thogora wakuo, nĩ harĩa twĩ Christmas. Ira tukĩmũra ngathĩti rĩ, tũronire atĩ ĩka Nairobi yaimaga ciringi 350 1966. Na ndĩramwĩroragia ciringi 350. Na ũmũthĩ ũngĩthiĩ haha Upper Hill, he kambuni ndonire ĩkĩendia mũgũnda ndikũmĩgweta hato ndĩkĩrĩhĩire. Mendagia mũgũnda wao 1 billion Upper Hill. Ĩka ĩmwe. O hau Upper Hill ũgĩthiĩ na Kenyatta. Mũgũnda wendagio 1 billion. Na
ne mukibure mura magatheti muraiga gaikia magu magaciri gatheti reu mugoda magaciri magana 350. Haya gatheti na gutikaruga no tutina mura muthenya wa Tuesday ni yandikete atiriri atiru andu ni marora town muno niguo maisha ma town mena goro muno riu mundu akageria gucaria handu angiaka kana agigura mugunda ehere thogora wa town ure wina goro muno nima na ndiramenya kana ni mwajite ko notice trend yo ati andu ni marorira town muno ni tunoticiete uguo tondu otora gugutaririe I have realized most of the project here today ni rakora kwina a lot of site construction irathi na mbere kule mwena wa Joska tuna project taigire tungiga thaici irorete kuihura ira tukwa tukiendia ni andu gwaka mwena wa Makutano na tugathie muthenya wa rucio mugunda turendia umuthi uyu kwa ithia barokire na maitete material we have 4 sites in construction ira irakwa thaici turaria nawe mugunda-ini ucio na irio ngithio verify wone ucio ni itete mahiga ni mafundi maraka ucio ni mafundi maraka ucio ni hindi arenjero muthingi na ndina andu angi tatatu metereire de mahe direction no kumaitira materials nigetha makao makiambia goka betutware kuria Makutano guku nikuo ino ni ria wajire interchange ya haria Makutano ma Mwea ino ni interchange ya haria Makutano interchange ino ethiete riu uguthi nginya riu haretwo PI wingirire hau on the right waingirire on the right uguikuruka like 2 kilometers ukuingirira riu hau ugurona ngari ikiingira hau na hena nduthi gibao-ini kiu wingirire hau oke nginya mugunda-ini witu ndurikirigane ona wina gate na mugunda ucio tuirigite wega tukahaka rangi wa green na blue na tugekira kindu gitagwo electric fence oho mugunda uyu ni mugunda ungiaka na urime na ungirana niona kundu kwina to goitete materials nona kundu goitete mahiga macio ni mahiga mwena wa kianda he mundu uraka actually ni andu eri maraka mwena ucio na mwena ona waitete mahiga hena andu angeri marenda gwaka guku ni Kirinyaga county na brotis ni cia muigana wa 50 by 100 na turaciendi na thogora wa 500,000 handu ha 550,000 tajiratiriri kundu ku market value ni tabia cigana muno cio API twekire research na one of investor twari nake mugunda ni mwitaga first value na tugikora kiea ajiraga toni oragiriria go ni kuma 750,000 kiage 50 by 100 na kire red soil-ini tondu ici ni cia red soil koguo gakora ithuĩ tũrendi na thogora wa 500,000 koguo gabaita karia kanini turona kumana na uria watwenderia mugunda ri twakorwo tukigayana na muigithia nigetha nake akorwo agiteithika niki kingituma nyende guthi Kirinyaga wa mbere kuria ni kundu ingiuga kwina neighbors ready to build kwina all social amenities thitima ya hau mugunda-ini bwana Njoroge ndire ati horo ati rathi kugirirwo kuria barabara-ini ona ringi hiyo gikigucia no gikigana na tondu nona mugunda witu ni mugunda munene koguo wina bro cigana ona ringi no urabatara ikigia kurehe nginya hau haku number 2 mai meko ona actually the funny thing ni ati arem to ko tugitwara site gwici makora mai me hau broti-ini cio tondu no igwa ndu mabitie gwaka meaning mugukora aria matangurite gwaka ri ni magucitie mai already number 3 kwina thukuru hihi tondu muigithire renda kuigithia uragia atiriri ingioka jakeri ciana ciakwa ire thomagira ku thukuru is just a walking distance o hau ona rami uraingirira gibao-ini ri straight before like 200 meters there is a school there koguo ni kundu ingiwa kwina resources hena shopping center ni handu ugiaka na hihi he mundu diaspora ringi urenda gukorwo agiset family yake na akorwo akigira mutumia kawira no igire mutumia kawira haria Makutano town nene by the town irakura muno is a huge town no gigira kuni ukora nyanya na ireti nyingi muno itunguru ni thoko in a lot of activities na nta thoko ikoragwo ho daily ito hindi cio tuthita site ukoraga thoko yo congested ko mutumia ni ariumaga muci na agathi hau kuruta tumawira twake koguo ni ari koragwo engaged na ni koragwo hena kaundu areka atia oho kwina ithei cia mucere cieku kwina tariu hau next na factory ya misumari ko ni uri koraga ni kundu kwina mawira yani kwina neighbors kwina uturo rathie na mbere koguo ni kundu kwega muno ungitua gwaka namba yanyu ya thimu mundu angenda kwaraniria na inyue namba itu ya thimu ni huthu muno ni 0704 000 111 kifogo mugwanja kifogo 4
kifogo imwe ni wajira mwena site visit muthenya wa rucio muratwarana kuna mundu angenda guthie ri eguthie atia kana ekumunyita atia rucio tugathie site visit kure mwena wa Kithioko uria dai kura to henta na discount ready now 145,000 na tugathie thaa 3 cia rucini no egutariria kuringana kuria muigithia akorwa kiuma wako kiuma mucie munene wa Nairobi ugoko hau gaito office kiuma Githurai Rwesambu ofisi anyweha ofisi tu hali hada ta Kamakis Naivas building Kamakis we have Kamakis Naivas ugigira third floor office number T7 ni gutokora hau na njokie gatho aigithire makoretwo magioka muno ona kumenya haria turi ona ngero ringi magoka kamba kumenya haria turi acoka hiyo gakora ni agura wakorwo wi kuma Ruiru Juja guthie Thika Jomoko tugoka tugikuayaga na no egotarira atiriri bona Njoroge site visit citu ni free of charge tutigakurihiyo naki to turenda uke wone mugunda witu wone broti yaku uria ehuana uke rege hiyo nyitithania igiri wone uria cikigana wethurire haria ukigwa wi comfortable kumania na hau uguo tufuate mitaratara ire yagireire tukuhe offer letter tukuhe agreement kumania na hau uguo ndu tuko tugithia okahora no tonginya kona bishu ciothe tonginya korona agri 145 ci ciothe wakorwo wina agri cia 50 40 70 uka ofisi tusire tuikare thi ona tukuhe map obuku tukue tugutwara site visit identify broti yaku na possession ya bia immediately wabia ko develop rege hihi no rime no wirige wendere na tumaundu twaku itari mundu rokoragwo sako-ine kana ni ari bengi handu age access karoni ri mo muteithagia hi mukamugurira ari hage na bengi ona o tutige matigana thutha uguthie heo karoni we okirie utigo githie na mbere na karoni na hihi riu we uri hae karoni okahora koguo no tutimatigate na thutha tondu kwi mundu ni muri bank financing ona taru ringi ni ukora kwi atumia mecia macietagwo rotating fund scheme merry go round kana gumbato ukora ni aheo karoni na ka interest kanini koguo riu athiaga ringi he kanyamo reigeire agathia koya karoni haria kana goka gatwira atiriri ngomba ndige 50,000 na tondu karoni gakwa ndirakoya next week ri ona ndakoya ri ngoka ngirie twike atia turikanie koguo tutimatigete na thutha yendu ria maiguaga guoya ni undu wa migunda mundu akaigua na guoya ukimwira atia thengio muno Njoroge na ni ngoda kumariria na no inde kwarire ndo maita meri taguo akorwo kigo mundu raigua guoya ni kuigithia na mugunda wa mbere nyambe gutaririe kuigithia na tiri kwira gutigute waigithia na tiri waumbika ciringi igakorwo ikuhe kindu gitagwo value na ni tuonete aria makoretwo makigithia na ithui kuma ria twaingirire mwaka uyu tondu tukirio haha January tukihingurira mwaka haha na ciringi 95 thaa isturario horo wa ciringi 200 na 180 koguo rira waigithia na tiri ndonakorwo ugitembia ciaku wakorwo kigain na oho he mundu iguaga ndari na guaya no 50-50 ndari araigua ni araigua hinya kurekereria bia nyambe go encourage ati kuigithia na tiri ndugukorwo uthiete hathara na hanini na wakeri besha stigikaga bwana Njoroge besha rira cie muhuko ni njugaga ciringi rira muhuko ikorwo igikwira ni ndi mwihitukiria njira urenda atia ne kuonagia tu indo tira twicama na tutamu ndenda handu ra struggle very nice njira urenda gutigia atia na gutiga wiha na maybe to confirm uhoro ucio ri ona tu ngikonaga na tuge gakari ukorwo na tugona gafroti gafroti gaku ni kona muguri umuthi na niwekirwo tofia twaku aikorwo wikirwo ciringi 500 ugikinya mucii the 100% sure ndugukorwo ikinya na 500 no ire rutwo sakas taru he muthuri munata wakwa njirire endie gakari gake no agikinya mucii ari less 100,000 no ageri gwikara thina karamu eyo ri atiriri igana ria thieko ajiraga ati he handu ugire hi na nigomba gwicokeria ngatho na kanyamu kani kigura tukuo guo acoka kigura kanyama kainukiria ki family meaning mbeca ciuma nacio cie in cash riu uma na 500 riu ugikinya mucii wina 400 no waigithia na mugunda mbeca ni ikoigika
na mugunda ndwendagio ro uguo ta mugate ni ikaraga ngikarikia transaction kogo na ni ukoragwo mbeca cia kaundu ni ko cia kaundu na oho wendagia mugunda wina a valid reason haya ndenda tucokie na in 30 seconds niguo utotware kuria uri na nginya kuria mukoragwo na kuria nigetha turikie in 30 seconds thank you hihe mundu utananyita namba itu ya thimo 0704 000 111 0704 000 na wahora thimo ni ukokerani na timu itu kuria mwena wa Studio B makoro mageko guide na mukomukerani horo wa guthia site oho toko tukeria horo wa project ekuria mwena wa Kithioko tumetaga Fahari Ridge Kithioko iria turendi na thogora wa 145,000 na brotish ni cia muigana wa 50 by 100 ni tiri mutune ni twikite value addition kwina mafarafara mega kwina thibitari security kwina thoko kwina a lot of activities na kwina good neighbors na brotish no yagutariria ati ithwe tutiheanaga certificates we give titles o tiria toko tukiraigithia ria maigithite na ithwe project ya Tulivu Gardens makoma magicigira na kwigwatira mugunda uyu tugakorwo tugithi site visit muthenya wa rucio na no nyende kumukaribisha mugoka tuthie kuria Fahari Ridge Kithioko nigetha muke muyonere mugunda uria turaririria horo waguo na ukoro ukigwatira broti yaku no gikorwo tari na ngirigana rimwe ria 45 ciothe ukakuria gwitu office twaranirie ukana kiria wina kio ndukaigue hinya na ndukaigue thoni twaranirie tutirithanie ro kahora na riri ngi ukorwo ni urikitie na I am a witness ati kuri aigithia mokira makeiraga na riu muthi yo turaria mena broti ciao marikitie kuriha na mena title ciao koguo no tukaribishe kwa Fahari Homes tuthie site visit muthenya wa rucio na baito ya thimu 0704 000 111 thank you na oho ungijitikiria wa githinji no hutie makutano he mundu ngikenda tuthie makutano na kundu gathi muthenya wa rucio twina broti cia muigana wa 50 by 100 na ni cia red swell na ni broti twikite value addition no toria wona hale screen ine tukairiga twekira rugiri rwa thitima tugate mafarafara na kwina andu already matanguriete gwaka koguo riu ugiuka urakora already neighbors mara exist aria twendeirio haha tukita ha tukamenderia na makambia gwaka na brotis ni cia muigana wa 50 by 100 na turendi na thogora wa ciringi 500 na tugakorwo tugithi kumuthenya wa rucio na ungenda tuthie no tuhure thimu yo ndakorwo ngiheana ya 0704 000 111 thank you muno Mr Munana ndigukwira wendere andu aku Christmas jega tonde amenya wena thiko igiri utigetie guka haha nego ndina thiko ndikitana kwira wendere andu thiko kono uthie na mahinda mega no githira murutana na wira kumwena cio wa Fahari nego mageithia muno na no meko dumite ngeithi na njoke na ndo mageithia muno ni timu irutaga wira muthaka muno mega savu aigithia na njira njega muno na mena wendo muingi muno na ni urumagiria mubira kana mathako ni waku timu yaku ya gicagi itagwo teregetha tumitambure hato turacokereria na timu ya Mbitĩka iharo-ini good yes wambere nyambe njuge the fan wa Manchester United ira ni murahotire hwaĩ na tugaikena muno na oho ndi timu yakwa nyendete muno ya kuria mucii itagwo Murera All Stars ni nderwo horo wanyu ni tukumugeithia twaingira kuria kiharo kiria gitagwo Inoro Rushindi Stadium ni ndiona mundu gwitwo Captain Festus Lango na Super Lady mugure wa Karuiro Metiari tunyitanire nao nigetha tuthii iharo-ini Murera All Stars matongoragia ni he kandu twitaga Kamau niwe chairman wa mafan captain itagwo atia captain diari kana ritwa riake no Kamani atunyithagira na njira nene muthakagira kiharo kiriku thakagira kiharo kihara hetagwo Hamodia aria Canaan Estate asante thank you tumana mundu gwitwo Benson Munana ni CEO wa company ya Fahari Homes umo memerekia murihire ruku matha ici ni gucenjia nguo tuingire iharo-ini kuria kiharo gitu gya guko gitagwo Inoro Rushini Stadium na tukomenyithia uria kuhanda iharo-ini thiini wa tafaria itagwo Mbitĩka iharo-ini tindia wega Wiki hii
Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen